niciehotanĩire. Gimaya kafagara murioma. Nayo shabati. Shafashi guthakara. Gima nayo. Omera, sere bila kafagara. Sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kafagara. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Munini kana munene no ake muci uria tuire wiririirie na thogora mubashirire. Uteithio witu wa kibesha wa 105% urarugamirira down payment. Ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB. Tuhurire thimu 0711 087000 kana ucerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makiria. KCB, for people, for better. Discover the magic of Kuala Lumpur in 5 nights and 6 days. From the iconic Petronas Towers to the cool heights of Genting Highlands. Let loose and enjoy a thrilling day at Sunway Lagoon's world-class theme park. Relax with private transfers, taking you from one adventure to the next. Book your 6-day Kuala Lumpur getaway starting from $1,012 per person. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Eno ni shesheni ya Inoro TV. Ni mwihoko wakwa muthenya waku ni thiete na mbere utamburukite o toria ugutanyite riucie hada thaa 10 ndeha ngoro ngikumenyithia matemo ma mohoro ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukwambiriria na ripoti yake hakuria andu mugwanja makuite thutha wa ngari ya matatu ya kambuni ya Kijabe Line iria ikumakuite ikiuma Nairobi guthie Kijabe kugwa na kugaragara kiharurukaini kuria andu 5 makuire hau na wangiere makua makirigitwo thibitari-ini wa Tigoni. Mutino uyu urarumirira wa aramithi hwaini kuria ngari ingi ya mundu kiumbe iraturikire kuguru na kugwa itura-ini ria Maguo kuria andu 3 marakuire hau nao angiere marakua makirigitwo na riu aria makuite mitino-ini ino iri ni andu 12 na angi 6 magatigwo na nguraro toria mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kiambu Charles Gichugu wa Kariuki aratariria. Thibitari wa Tigoni muru urokire gukorwo na mihango mama aria magurarire kurumirira mutino wa farafara kamandora makirigitwo na waria mekumateithagia makemahanyukia niguo matangirwo ya nyuma. So nikapata kuna majamaa wanajaribu kung'oa hiyo mlango didisha, ndio sasa wakanitolea hapo, then wakaendelea kusaidia watu wengine, then we were put in one of the vehicles from Likana Sacco, ndio ikatuleta hospitali. Ni kurumirira mutino wa matatu ya kambuni ya Kijabe Line iria itaire mwerekera na kugutha irima na gucoka kugaragara itura-ini riu mwena wa Limuru. Tumekuwa na wasamaria wema kutoka hapa kwa hii kijiji na wameshughulikia wale watu walikuwa kwa hii accident, na pia waskari wamekuwa na ndio wamefanya hiyo kazi yote ya kuhakikisha wale watu wale wameaga dunia wamechukuliwa kaenda mochari, wale
wako na majeruhi wamepelekwa kwa hospitali na hiyo mpango yote imekamilisha vizuri. Kuringana na aria maumirire guthara na guteithia aria mauma thiini wa matatu ino, andu 5 makuire hau aria ni ciana 2 na atumia 3 na andu angi 2 makua makirigitwo guku angi 4 nao mari hatikaini no ni marathaitirwo thibitari-ini wa Tigoni. Of the impact of that rolling, 5 female adults died on the spot, all together with 2 juvenile. Alongside, all together, we have got 4 more that sustained serious injuries, including the driver, and are receiving treatment at Tigoni Level 4 Hospital. We have got others still who are receiving treatment with minor injuries. Gokinyeria riu andu 12 nio makuite kumana na mitino 2 kuria hwai-ini wa aramithi matatu ingi iraumaga na Ikuru igithie Nairobi irahurire kuguru gwa thutha na iragaragara manguo kuria andu 3 marakuire hau na wangi 2 marakuire makirigitwo. Yesterday as well at around 1 a.m. we got an accident at Manguo area where we lost another 3 more lives on the spot. The driver escaped. We are still in search of him. Komanda wa borithi Limuru Mirigacie oretie ruhonge rwa kuramata barabara nene Keniha gwikira mihinga ya thibindi kuria muingi ukoretwo ukihoya uteithio niguo kugitira mitino ino guku akiuga borithi ya traffic ni mekoigiririka gutigirira ni manyabara matatu iria irathoga macini ciao cia guthima ihenya ria ngari, or rather the users of our roads, to prioritize safety and also to observe speed limits, as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season. Handu-ini ha Inoro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tukiuma mwena ucio wa Kiambu tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria nakuo itu ria kieha rihumbikite matura mabiri na Karucho mwena wa Gichugu thutha wa ngari muthemba wa pickup kugwa rũĩ-inĩ rwa Nyamindi ina andu eri thiini thutha wa ngiatatu kuruga riria ngari ino iranjiriirie gucoka na thutha ndaraca-ini ya Kaboro. Kuringana na ikari mutino uyu uhanikite mathaa-ini ma utuku wa aramithi, undu uria utumite mihango ya gwethana na eri aya oro hamwe na ngari ino guthie na mbere rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku nĩ ũratariria. Kiroko kia muthe wa Jumaa nĩ kwa andũ aya kuma matũra-inĩ ma Mbiri na Karuso gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gichugu marokete na nĩguo kwambĩka mĩhang'o ya gwethana na andũ erĩ na arĩa mararĩ ngari-inĩ mũthemba wa pickup na ĩrĩa ĩragũire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi. Kuringana na ikari ngari ĩno ĩracokire na thutha ĩkuĩte mbaũ na kũrĩa ĩraremereirwo nĩ kwambata na gũcoka thutha na kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ ĩrĩ na erĩ thutha wa angĩ atatũ gũkorwo makĩrũga ngari-inĩ ĩno. Ngari ĩrathiaga kwambata Kaboro, ĩrathiaga kwambata Karĩma ĩraga mburĩki, ĩracoka na thutha ĩragwa rũĩ na tiga nĩ gũtararĩ na mbari ya ngari ĩtĩngĩragwĩre rũĩ. Mĩhang'o ya gwethana nayo ĩkĩambĩkwo kĩroko gĩkĩ aikari magĩtetia gũthũka gwa barabara na iria maugĩte atĩ ndaraca ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kuona atĩ ngari ikoretwo ikĩgwa mwena ũyũ ona thengia wa gũikia mateta gũtirĩ ũkoretwo akĩmaigua. Twagerie kubonokia andu acu mararema kanjuga njira ino ti njega na ngoro njira ino irari njega mutino tingironekire mwanake ucu karoragira njira iria ingi tondu irari na marima nio bara ndingiuga no thirikari iturorire na ithondeke njira ino tutikwenda kuona mutino ungi ringi. Kuringana na maabitha borithi a Gichugu nĩ metĩtie ũteithio wa gũteithĩrĩria gwethana na ngari ĩno oro hamwe na erĩ na arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Toka kwetha ũgu itironeka nginya thaa ici no turaboya andu mawega moke matutethie kumietha na andu monde thirikari irari aboti kumarauga no kuboteteke o mundu no tone ngari.
Rĩu aikari ane morĩtie thirikari makĩria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gwĩka mĩtũkĩ na gwetha njĩra cia kũnina mathĩna marĩa makoretwo ndaraca-inĩ ĩno na gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ mĩhang'o ya gwethana na erĩ no ĩgũtwarithagio na mbere. Na atongoria ntakamariganĩrwo nĩo barabara ĩno no ngĩmĩrora ti barabara njega ona rĩ banini, nĩyo ĩteithagia andũ metũra rĩrĩ na njĩra nene mũno. Koguo korwo no tũthũĩkerwo ĩyo ĩrĩmwe wega na ragita no ithi na mbere na gũteithia na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuco Gichugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte atĩ thirikari ndĩretigĩra kũrutwo mahĩtia na atĩ maabitha a borithi marathiĩte mwena wa Naikuru kũrigĩrĩria ũndũ mũru ũngĩyumĩria hĩndĩ ya ithako rĩa ngerekano rĩa cukuru wa Butere, ithako rĩa Echoes of War kana mĩgambo ya bara. Akĩaria kũrũmĩrĩra gĩko kĩrĩa kĩreyumĩririe kĩa arutwo a thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Butere kwagagio nĩ maabitha a borithi, Murkomen arĩ mwena wa Tana River augete thĩna mũnene nĩ gũkorwo atĩ mũthako wa Echoes of Wars ũrandĩkĩtwo nĩ mũteti, akiuga atĩ ti wega ateti kũingĩrĩra maũndũ ma mathako ma ngerekano ĩrĩa ĩkoragwo mathukuru-inĩ, akiuga arutani na arutwo nĩo mabataire gwĩkuruhania na mathako ma ngerekano mathukuru-inĩ. William Ruto or any government official, President William Ruto or any government official is going to be threatened by a play. No, of course not at all. I mean, I saw people saying, "Oh, the government is threatened by what?" I mean, we have faced so many other political issues. We have faced more serious security issues as a country to be threatened by a play by young people. The thing is, we are insisting, let the politicians give way and allow our children to criticize us. We have no problem. Allow them to also explore ways of communication that is going to help them grow to be responsible citizens. So we don't fear criticism. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gwetha ũnyitanĩri wa thirikari ya Korea ya mũhuro nĩguo kũgacĩrithia ikĩro cia mathibitarĩ 30 merũ marĩa makĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ mathibitarĩ 30 marĩa makoretwo magĩakwo nĩ thirikari ya Kiambu kwa ihinda rĩa mĩaka 2 makiriĩ kũrĩka, thirikari ya gavana Kimani wa Matangi rĩu nĩ ĩgĩte na ũnyitanĩri na thirikari ya Korea ya mũhuro ũrĩa ũgũtigĩrĩra thibitarĩ icio nĩ ciĩkĩrwo macini njerũ cia kĩrĩu, gũbundithia aruti a wĩra gũcitũmĩra, gũcithondeka gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. So close to 6 million outpatients within the facilities. So we have quite a heavy flow. We are building about 6 level 4 hospitals which are about completion, 95% complete. We are building about 26 level 3 facilities and another 28 upgraded facilities. So we have a lot of demand, and especially for medical equipment. And so we thought that this is one of the areas where we can have a discussion because we know that your country is also strong. Nĩ tabarĩra ĩrĩa gũtũmĩra mũigana wa ciringi bilioni 4, macini ici cia kĩrĩu cigĩkĩrwo mathibitarĩ-inĩ ma Rari, Bibirioni, Thogoto, Karuri, Juja na Wangigĩ marĩa waki wamo ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana. About equipping, digitizing the processes and ensuring that we have advanced infrastructure within the hospitals. And largely, that's why we had our team here. As I've said, we have 6 new level 4 hospitals. That's each about 200 bed of those facilities, and cumulatively of all the facilities we want to equip probably at about 4 billion Kenya shillings. Kũringana na barũthi wa South Korea, augĩte thirikari ya bũrũri ũcio nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere na thirikari nene, na oho akiuga nĩ kũnyitithania thirikari ya kaunti ya Kiambu na honge iria cikinyanagĩria tabarĩra cia ũgima mwega wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa South Korea. Of our bilateral relations, the cooperation between local government, including Kiambu, is also very important. That's why today the visiting Kiambu County better understand the situations in Kiambu, and then explore more
important projects in the futures, including the health sectors. Ngirifotra Inoro TV kuma kauntini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mwena wa Moro family igiri mwena wa Elbagon kaunti-ini ya Naikuru no hathara iratara thutha wa mĩciĩ yao kũhobanirio nĩ mwaki mũthenya wa ira kũrĩa iraheire na gũtuĩka mũhu. Kũringana na arĩa maratũngirwo nĩ mũtino ũcio matinahota kũhonokia kĩndũ na kĩmwe kuona mwaki ũcio nĩ ũratambire na ihenya mũno. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gũkinyiria rĩu gĩtikũrĩkanĩte rĩrĩ ũthuthuria ũratwarithio na mbere. Turari riko na ciana na gutiri undu turari naguo mwaki thiini wa nyumba tondu iraumire sitting riu mahinda maria turari riko na ciana niguo ndiramoria niki kiu kiranunga kuma nja ndirakora ni nyumba irandunga na mwaki uririmbukite na ndogo nyingi. Kuhonokia kindu tutinahonokia onaki tondu mahinda maria ndiraumire ndirona ni mwaki ndiroire ciana ciakwa turanjiriria guthie na bara niguo ndiraugire mbu na wa jirani na anake na thigari maroka niguo maratuteithirie kuga ciana citigetio wiki igiri coka cukuru no citeithio kuma cio no cigurirwo tondu ni mathukirio ni mbura mothe tondu mwaki urakanaga mbura iraurite kura guku arari nene no ndio andu a wendi mwega no mateithiririe ciana icio gucinogera mabuku mangi na thigari citu ni irokire in time koguo ihinda-ini riri Ngai ni aramateithirie muno gukorwo kwina mai ngari-ini na thigari citu itirari kuraihu muno tondu mbura irakiri nene. In fact andu aingi mareoite manyumba ona ciana citu irari o mĩciĩ uguo ni irahotire gututeithia kuga mbu ona guo hoco ni araremagwo ni kumaka no gutikiri kindu turahonokirie mabuku ma ciana na ona indo iria necessary gutiri kindu kirahonokire thiini wa muci. Na riboti yo kuma mwena ũcio wa Elbagon Moro niyo igukorwo igitutirihira mohoro maitu ma matemo no ririkana wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku mundu gwitwo Gichugu Joseph ni gukorwo agioka nigetha akorwo agiturehera mange maige maria turathie na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV. Ni ngikwendithiria weekend njega njitagwo wa Bui wa Macharia. Easter, fill your table with joy and your heart with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270 down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duke, home of discount. Shri Jaini Youth League ni marakunyita ugeni hari kambi ya urigitani utari marihi wa mwaka uyu. Arigitani mekuranire kuma bururi wa India magakorwo makiheana utungata wa tuhu, magithurima maitho, matu, manioro hamwe na mumero. Naguo urigitani munene ugatabanio kwambiriria tariki 7 nginya tariki 12 mweri uyu thukuru-ini wa airetu wa Chania Thika kurigania na thibitari wa Naidu kuri aria magakorwo makurikanite thutha wa guthurimwo makarigitwo hatari marihi. Shafri Eye and ENT Camp urugamirirwo ni Shri Jaini Youth League onyitanirine na Inoro TV hamwe na Inoro FM.
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rĩrĩa barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia broti. Cithimetwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno. Nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwegera ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*415#. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.